tondu mundu ucio ni ucokagia mundu rume thi muno kundu kuraihu muno tondu riu ukoragwo wikarite ti ati ni guthura thuraga iguturagia garage ati kumicenji no na rume matakiendaga kurio ngari yo ni iriku aca mwe wa kaguku-ini kanyu kauris mutumia arakuria kakuremire ngari ingi muthemba ungi ngai iyo ni iriku nayo ukamwira ni iretwo BYD ate bido ale munyama ucio ni munyama na niki utararuruma aigua uri okirite na kaito niguo kanegenire igo namba cia mndu awaya na makaniko gutiri utari gathirite nginya kaguthaga poti huru gagecenjia ceceni yora gathirite iceceni ti poti huru ina kurieri kaimba kamembe ukaigua karuga kundu ku ugeragia ukahuhiriria nigetha gaikare arakuria iyo ngari ni ngani ucio ni munyama no kuigua kuigua tariu iyo no tutwarane nayo na ikuru ukamwira no tutwarane nayo bata ni tume tene we nayo itherũ we nayo wakamau wena tugutwarana nayo tu bata ni tume tene etukinyira haria he mochari taisa itiroga magio nginya ni borithi bara we kira we ta hende to yokoyaga cia kindiki akuyora ngari kuna watu wanajua hizi mambo aromatikenagio ni maundu macio muno aca ona especially ona to mutumia ona mundu wothe umukuite na ngari yaku muhete lift ambia ukuhe ambia ukura horo wa ngari ingi irahitũkora iri njega gukira yo yaku akurohore ne thiini we uringi we ndari kana ona akorwo ni ari acagurire guthii na yaku mwe hau nake wewe wagikwira reke ngwe nona new model eno iyo ni nguruki ino yaku ni cc cigana ino ni cc cigana ndikinyuaga muno eno ino ndikimatungi ukire na yakwa ndure handu mwirite kire maguta watungu kire na yakwa andu othe ni makwenda bamenye uria arume makoo maholdite kindu gitagwo ngari na ngoro yao it's part of their life yes no koraga ngari icio mostly ikoragwo iri wabici cia arume acio cia thuri acio na to uguo yes ngari yo ni umitekagira kia ni uramenya we by the way nduri covered na yo ni uramikava ono kono third party ikorwo inayo ngari yo ni wona ni ani na maguru na nduri kitie school fees ukabo kamigurira maguru macio tondu kainge na kainge ngari yo ni prestige yaku hariwe ucoke kuwe kiria hau mutumia waku agarathi aikurotagira ngari ingi aikwiraga ni manona Range Rover ma iria ngai wa matuini ikoragwo na maboyo guku guo miena ni Range Rover ka ni ndu ni Land Cruiser kamwe ni Land Rover ino njeru iyo niyo nuoneo ni reke ngwire ihitukaga ugu ngaigwa kuruga maceni ngaigwa kunyirira wothe munyama ndio mwithiino wa Dualis safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Katatuke Homoka aya Christina Shusho pale wastahili kuabudiwa. Thank you very much all the way from our neighbors here Tanzania. Yes, with a very beautiful song ilitako wastahili kuabudiwa. Yes, na riu onogikiwa wina thina ta imagine no kwe mundu rarigwo eguthie ku explain atia ona ndarera inuka kuri the white ali eguthie gukora lakini akotupa na shida sasa nitaji explain namna gani kwa sababu kuna simu ilipigwa na hakushika. Yes, na wakati naye alipiga back haikushikwa kwa sababu he's in a very toxic relationship. Yes, ile ambayo hata kama nimekupigia simu na hukuchika hata wewe ukinipigia simu sitafanya nini? Sitaishika. Kwa nini hukushika yangu? Kwa nini hukushika yangu? Sikuwa karibu na simu, hata mimi sikuwa karibu naye. Yes. No coka wakakora iko icio nicio uiwaga ati andu acio ni ndi maratigana mekore igoti-ini na igoti rira mahe handu akumahe maritwa mao
imaheaga initials. Yes. Ati hena WCK uracira na JNK nio maracira harä igoti-inä na gwatuĩka atä mũtumia ũcio hau arũgamĩte akĩrĩrĩra jaji akĩmwĩra how she has gone through after 27 years na rĩu nĩ arakĩenda kĩndũ gĩtagwo the marital house. Nĩ areka atĩa arenda arakinyĩra tondũ nĩ ũkoretwo kũu nĩo rĩu thaa ici kũrĩ ona andũ marathiĩ through divorce. People are going through a lot. Kwĩ angĩ by the way ona matirarania matikoretwo makĩaranĩria. Kwĩ angĩ ona matikomanagia hamwe. They are under the same roof but not in the same rooms. Nĩ kũrĩ angĩ by the way matwaranagia watinda kũ uma ha ũgwĩkaga atĩa ithe ndũkuona iũndũ cia mũthemba ũrĩkũ cia mũthemba ũcio na andũ acio no maigaga we are still there. What about you about ile kitu ambayo inakusumbua ni kwamba ciana nĩ irahinga thukuru ati ikicio ithatũ rĩu ningĩ magũka ningĩ tũgũikarania atĩa nao marahingũra 28 matirakinyia mweri ĩmwe na andũ acio mathondekaga kalenda ici cia gĩthomo meruta kũringithanagia ciana kũrĩhĩrwo thukuru na mũico wa mweri andũ ha gũtindaga magĩtũma aciari matinde makĩthiĩ kwaria na principal kana na headmaster na thĩna ũngĩ rĩu ningĩ ũrakĩgia mũndũ on top of all those things rĩu kwĩ mũndũ watinda tu tondũ nĩramenya ciana nĩ ikũhĩnga nĩandĩkĩirwo nĩ mwarimũ agakira akoria school fees ya second term na third term na first term cigananagio nĩki that's the question na thikũ icio citiganaine na tene school fees ya first term nĩyo yakoragwo yakoragwo ĩ nyingĩ but with the private schools things are very different no wagĩthiĩ to public schools tondũ ũkora rĩngĩ tarĩu ciana iria igũkorwo ikĩra third term kaingĩ na kaingĩ tondũ school fees ikoragwo I think around tarĩu ũkorwo nĩ extra county schools ũkora nĩ kĩndũ ta around 50 something thousand kaingĩ na kaingĩ na andũ kĩrĩa nĩ makorwo marĩhĩte mbeca iria nyingĩ mũciari tondũ gatagatĩ-inĩ nĩ ũgũkorwo nĩ ũtohokete kĩndũ matwendi kĩndũ mũthia ũgagĩka atĩa ũgakorwo nĩ ũtigĩirio tũrĩa tũnini nĩ tũnini tũrĩa tũtigarĩte ũgakĩrĩha no rĩu ici cia kĩrĩa rĩ ici cia biacara rĩ cia private ciothe ũrĩa wanyitire kĩbũi ndarekagia na mũgũthĩre ũkoragwo arĩ ũmwe kĩndũ kĩrehete thĩna kĩndũ gĩtagwo academic trips they are very expensive na githĩ ndirakũrie tarĩu gũtwara ciana Hell's Gate rĩ ũramarĩhia 4,000 tondũ nĩ kĩmeka na ũcoke ndani ha Hell's Gate ũcoke ũmagũrĩre ũrĩa twagũragĩrwo atĩ mũgate na soda kana chips na sausage ĩmwe what's that nĩ hegũkinya handũ by the way onao maritũhie maũndũ mayo nayo mambĩrĩrie kuona nĩ tũcokia ciana Kĩũriva na tũmacokie nginya ona kũrĩa twĩtaga Mũgũtha primary Mũrera extra county ũkamatwara kũu o ũgĩthiĩ wĩra ũkageithio nĩ ciana ciaku kamacemania nao makiuma tiguo makoera guoko kĩndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio tondũ rĩu nĩ marathiĩ maritũhĩtie maũndũ mũno na especially private schools private schools are commercializing education in a very bad way no nĩ guothe gũtirĩ kũndũ kwega rĩu mũthuri gũtirĩ kũndũ kwega tondũ rĩu ũmenye mũndũ ũrĩa private nake rĩ kũringana na rĩu ongereire school fees akona rĩu ndangĩhota kuongerera school fees rĩngĩ nĩ arenda kaũndũ kangĩ kangĩtũma we onake akamenyaga ĩyo nĩ biacara igĩte because akorwo ndirakĩmeki ciringi ona ĩmwe thĩinĩ wa biacara njĩkĩte rĩ I should make money tondũ nĩmĩigĩte hau nĩgetha athondeke baida ningĩ rĩ we waigua ndũrahotana na cukuru ũcio rĩ thamia mwana mũgũtware kwa thirikari no rĩu nao pressure ĩrĩa ĩkoragwo na andũ a estate rĩ akata nĩ arathamia ciana ciake gũkũ mũciĩ ũrĩa noguo wĩ ciana iria ithiaga magũrũ igĩthiĩ thukuru
mathiaga Murera primary mathomagĩra Murera primary na mũthuri ũcio no kũrega gũthomithia ciana no kũrega kũndũ akĩrĩ kũrega nĩ kũrega responsibility mbeca kũguo ũcio ũngĩ ngai you know wakinya nĩ ũhoro wa ciana you are not supposed to gamble ũhoro wa gĩthomo ndũngĩgamble ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũrahota gũikara kũndũ ta gũkũ nĩ wakĩte nyũmba yaku gũkũ ya milioni 20 ũcoke ũtuĩke atĩ ciana irathiĩ haha Murera primary kũu nĩ kwĩre mũ kũu by the way nĩ kũgamble na ciana mani kana akorwo na kadi ciake akorwo gũteithagia mũtumia ũcio ndũkĩruta ciana private ũcio tware hau no you can't tareke ngwĩre nona mwana wothe ũthomeire private school mwana ũcio akoragwo hingo ciothe akorwo ahead mwana ũcio akoragwo mbere ndũngĩmũringithania na mwana wa gũthomera ha Mutero gũtirĩ ndũngĩmũringithania ũngĩmũringithania atĩa by the way you can't no ambe ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa ciana nĩ itĩkagĩrwo care ũrĩa kwagĩrĩire itĩkagĩrwo care ũrĩa kwagĩrĩire onokorwo no kwa expensive nĩ itĩkagĩrwo care mwarimũ wa public school mwana kana nĩ okire kana ndanoka ndonkia taru nona ciakwa ni taru ni tukoragwo na WhatsApp group twaragia na mwarimu nginya na twikira ekirathi every day ekirathi taru he hinde mwana wakwa arazimurire aranyandikira na njera sneezing nama akwĩraga atĩ mwarimũ ũmwe kũrĩa arathomithia ciana 15 gũkũ kwa public mwarimũ ũmwe ena ciana 110 ta njĩra mũngĩtwarana mangĩigana na atĩa taru ciana ciakwa nginya headmaster we mwenyewe nĩaciũĩ na marĩtwa rĩu ũcoke uge atĩrĩ wamũtwara harĩa kamĩtĩ thukuru ũcio guo mwenyewe thukuru ũcio wĩna ciana 6,000 atagĩkorwo hihi nĩ agĩteng'eraga rĩ headmaster akamũmenya ndangĩmũmenya cukuru ta ũcio no kĩguo na maheadmaster 8 mũcuri ũcio nĩ atũmakĩtie mũno nĩ ciana guo gũcamonwo twĩga ciana kuonekaga gũkũ ikiuma ngĩti ĩrĩa na nĩ ngĩti communal na irathiĩ magũrũ ati ona nicio ciana tuire ciumaga gũkũ na rĩngĩ nona twĩngĩte community igacoka atĩ irauma magũrũ matigũtũrogotera mĩrimũ ningĩ maingĩrie gũkũ taru mwana tũcengĩrwo mone ngwici kũrũkaga rĩ na ithe ndatũingĩrĩria mũrimũ cokana maroka makanyitana na ciana citũ mauma thukuru nĩ ciakwa nĩ ndahingĩire ndegire matikaimage nja wa ngĩti indo kirasire aria nĩ wabanyana ta waikara mwena ũrĩa kũrĩa kwa Ngai nĩ kuonerio makonanagĩrĩri those are the middle class for you magiago nĩ mathĩna tũnini perception kwanja I'm telling you bisa magiago nĩ bisa ũrĩa andũ mekuga andũ mekwaria perception atĩ nĩ aharire nĩ athirire ndarĩ kĩndũ nĩguo nĩ atiganĩirie nĩ eremirwo nĩguo makoragwo andũ mekuga atĩa nĩkĩo wonaga arĩ kwega gũikara ta kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa wathe kũrĩa Kijani Ridge yes kũrĩa gwake gwa apartment kũrĩa tatu gũtirĩ mũndũ mũranagia ciũria nake kana okorwo wĩna mbia rĩ ũke ũikare na gũkũ Hurlingham apartment ũkoraga 60% nĩ China matingo makamenya kana ciaku nĩ thukuru ithiaga thukuru kana ti thukuru ithiaga they don't care but they don't no hawonaga atĩ mwaine inyuothe mokate mũrutaga service charge ya mweri mwaine inyuothe na mwĩtũ maũndũ mwĩkaga thĩinĩ wa group ĩyo ko mwĩ group ya arũme 20 rĩ harĩa ana macokanagĩrĩra discuss ya 16 na wa 16 rĩ he anana no macokana ku discuss ya yana ugo gũkoragwo atĩ nĩ ũronire by the way ndio kana rorete list ya kĩrĩa ya contribution as security ndarutĩte mũndũ cakĩrĩ na aria cia mĩeri 6 na wanagi ndari gwate nĩ kwagambia kweli kana nĩ kũrega kũruta nĩ kũrega mũndũ ũcio nĩ athuire andũ na ndĩronire ya so nĩ session ndĩrari gwate rĩrĩ angĩaga kũruta nĩki ũkaigua ngaiga atĩrĩrĩ we reke ndĩmwĩre tondũ yeye nĩ kwaria mwaragia mũtingĩmenya ũhoro mũtingĩmenya
tigimenya uhoro egacira kamutengeretie no na hindi no agura matakaya na ka swimming pool atari mbeca cia kuiya taicuriro mutengeretie ni ndakirigiro mundu ucio mundu rahata kwa swimming pool atirire gari ya borithi akiri hata uria twari wira no ni ndamionira kamera cia gwakwa It's life. Yeah, it's life. Yes. You want to do the best school for your kids. Yes. Kava ununuhe. Wena. Aikia moko meuko magataruka. Oikia ukarutira guoko hare irima-ini ria kuguru. Kava ununuhe. Ugietha mbia cia kuria thukuru. Utuia gukura hothe ukwenda. Wetwendagiria kaki. Nero tindikitwo ni andu aria muriganditie nao ki kuria uikaraga kuria uikaraga na muriganagirwo kariganirwo ati kwi andu marutaga mawira nginya ciana ciao ni guthomithirio mekaga mathomithagirio ni kambuni ugakora ati mundu akakarihirwo bithi ya mwaka mugima ya ciana ciake ciothe wewe hau ugicurania gwika atia kore ina na acu tukihanda mariguri irigore mwetha icire Brother kumunyura kabro no nginya ritwethe mbeca na njira ciothe gukwona ndenda kuhanda thabibu irihandago na igacoka igakerio guku thingo-ini tondu ndirathi kiria githie supermarket ndirona karuhonge kau kamwe kenda goro biu very expensive ciringi 200 mathate no taru ingicuria guku rwa meru maundu macio nitweka ati nitwa minimize cost minimize cost na nigwita uria twakire nyumba cia nguku ha na tungihota guthondeka ona tugetwarithia nguku kindu 100 yes igana rimwe ri ona ni ikereki 80 na mwanake onyora atinda gukwea indo haria thutha no nginya hakwo kiugo no ko ni kia ng'ombe eno turijuaga iria ritu twaga gwaku tukarigwo ni ki wikaga ago okorwo wina 3 face Sokomo toro gwiciria riu kwina mathio mingi riu igiukite after ici cia miaka ya before yes rwimbo ruru ndireciria ni rwa kindu around na kuma tuo kindu ni kindu around 2 or 3 hau na kuguo ni kindu kona ni rwa tene 2 or 2 ni amani ya samani ndio kitambo sana hiyo ngoma basi asante sana na riri anake alika leo mohoro ndio mona kamoro ni muthuri agikirazi vayo mwana ucio muno ndokora waregeire hau gatagati-ini ka muthuri na mwanake ari o hau ni mwanake muthuri wanake ndaiguire guku ndikana ni ma TikTok kana guku ma social media akiuga ni rigite gukorwo na girlfriend yes yake na ni amuteire ni amuteire girlfriend you tondu the girl was a car enthusiast ni mwendi mitakaya ni andu mona ona mutakaya mwega akauga kai munyama ona mutakaya mona ni munyama ya akora no ni wocia tende athiaga nginya beyond yes she could explain uhoro wa ngari iyo na nwe akinya handu mundu ambiririe kwaria uhoro wa CC yes thiini wa ngari ucio waguo mute especially when it becomes from a lady yeah when it comes from a lady yes mundu rari uhoro wa horsepower nona gari iyo ni Vogue ni Range Rover Vogue iko na horsepower at the engine you know produce 390 horsepower and 420 meters of torque okamenya uyu mago kuhikania na aro etagwo aro kana etagwo etagwo atia
Yes. Ago mahikarie na aro karajo kona ndo gukoro wi nake. Ati ona ngari nene. We. Mnyama. Munyama gacoka kambiria kuheana specs. Acokire riu akimute tondu ariri. Ona ngari kumwiraga atiriri. Ona ngari iria. Ĩrĩa reke ngwĩre no ĩtuonie rũkũngũ. Mũndũ cia kwĩra atia. Na mwĩthĩinĩ wa yaku. Yes. Na hĩndĩ ĩyo no korĩ ngwĩ na Makex. Unaona ile golf ile uwezi jua mahali imepitia. Ule ni mnyama. Ngĩigua mũndũ wakwambĩrĩria gwĩtwo ngari ĩrĩa ona mũnyama. Na nakwĩra atĩ anga nĩ 2.0 FSI anga do anga meters of talk anga K. I called wenda koragwo raini-inĩ ĩyo ya wendia wa ngari. No rĩu ona even the guy was asking amenyeire kũ maũndũ maya. Yes, tondũ we ti mwendia wa mĩtakaya. Nĩ arakwĩra atĩ ũhoro atĩ ngari ĩkoragwo ĩna engine yao nĩ natural aspirated. Kona matangi merĩ ma maguta. Ina matangi merĩ ma maguta. Atĩ hiyo inakuanga na supercharger hata ikuangi na turbo. Aratumia rĩngĩ twĩna ũgũkũ. Nĩ ũkũmenya ũkamenya mũndũ twatigana nere ena mechanical boyfriend. Kana mũndũ wendagia ngari arũmagĩrĩra makorwo nake. No, he shouldn't. Ningĩ rĩ ũkuĩtwo nĩ mũndũ rĩ. Ta rĩu ningĩ ũkua na ngari yakwa. Tiguo ngũkue na ngari yakwa. Ũcoka wambie kũnjĩra atĩ ngari ĩyo yatũhĩtũka no ĩtũtige. Atĩ ĩyo ndũngĩmĩona, ĩno ngari ĩngĩo nĩ kũigĩrĩra ndũngĩmĩona. Atĩ ĩyo ĩtigaga gĩtũngo kĩa ndogo hau ĩgathiĩ ũkamĩaga. Yes. Nĩ ũrĩa ĩkĩte atĩa? Ĩthiĩte. Na you a friend, okay, find your girlfriend. Yes. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mũthiĩte road trip na nĩwamenya gũkũ road trip ngari iria muonaga. Yes. Kana okorwo nĩ ta nyina wa ngari ũkaigua ũmũkuĩte ũkaigua ĩkwĩra atĩ ndaigire ma Ngai andeithie ma no ndĩrĩgũra ngari ta ĩyo. Nĩ ona GLE. Ino ũguo bara. Ati Ngai andeithia ma no ndĩgũra ngari no ndĩrĩgũra ngari ta ĩyo. Ũkwĩra arakwĩra atĩa? Akwĩra we you are showing no effort. Ndũronania ndũrĩ na effort nĩ arona ndũngĩhota. Acoke ambia gũkwĩra atĩ unajua kwanza hiyo gari uzuri yake ni kwamba iko na turbo na iko na supercharger zote mbili. Na unajua engine ni ngapi? Engine sisi yake unajua ni ngapi? Inakuanga na 2.0. Na niĩ ndinyona tarĩ ngari tarĩ 3.0. Ĩyo rĩu kwanja hingũrĩire turbo na ĩkahingũrĩra kĩrĩa ona gũtirĩ barabara ya Kenya ĩngĩmĩ-contain. Atĩ iguaga yahĩtũka ũkamĩetha kũrĩa yagera ndũngĩona kũrĩa yagera. Atĩ ona ndũngĩhota kũmĩthoma number plate. Ũguo wĩgererie wĩrutanĩirie mwĩna filter nĩ ogeretie tu rĩu. Mwĩna filter. Ũrĩa ogeretie tu nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ nĩmwona kĩndũ gĩa kũmũkua. Kwĩ ambitions ingĩ cikoragwo ithiĩte build. Ambitions ingĩ nacio nĩikoragwo ciĩ build. We ũkuĩte mũtumia waku na filter na aragũra na kũgũra GLE. Yes. Ũkamũria nĩ ya mbeca cigana. Akwĩra njega ya 2018 kana 2019 I checked huko mostly ina range tuseme kitu kama 7 million. Ndio ngitoke murori yogo tondu fiuda ya kulisero value ndekinya million manana mathate Ogo no ngeria fiuda to gokia kwa GLE. It's an uphill task. No, I'm telling you. Yes. There are some ambitions. Tare ulgoe gwere atiriri. Utakire buroti ungedia Juja Farm ugure GLE. Utire. Juja Farm. No endirie mũgũnda. No endirie mũgũnda. Raidio mũtumia waku arakira ũkarigwo karĩ kĩa hithĩte. Yes. Kana andũ acio by the way arũme matiendaga gũcokio down. Matiendaga. Atĩ rĩngĩ ona field ĩno wĩnayo rĩ nĩ kũgeria ũgeretie mũno nĩgetha ũhote gũkorwo nayo na mũmenyagĩrĩra wega ta. Yes, even those girls. Yes. Airĩtu acio tarĩ wona ũngĩtuĩka atĩ nĩ wona ĩrĩa ĩtagwo G-Wagon gũkũ barabara na ũkuĩtwo nĩ mũndũ nake ũkuĩte na Jimmy. Suzuki Jimmy. Ũkuĩte na Jimmy. Ndio kumwera Ngai. Ngai. Munyama. Huyo ni mnyama. Nyama. Ndũngĩmenya harĩa wahĩtũka. Taigua ũrĩa kĩrararama. Ũkaigua kwĩra 3.0 engine. Naturally aspirated. At 600 meters of torque. 430 horsepower.
tondu maundu mundu ona tondu gutire mundu ungithura gutire mundu ona umwe utangenda gukorwo agitwarithia ngari iyo nene gutire mundu ungikwira atirira ati nie ngihota gwikinyiria ngari iyo nene ndingimienda ngwenda oguturwo hari gakari gaka nini ningi tareke nyambe ngwira na to uguo no ngithura na gukorwo na meri yake gutire tariwo kanjira ati satani ndio igũrũka kianda wathie kire meri yaku ni rokire rira gwathie kwaria na crew ati makoretwo me South Africa nikuo maratwarite ageni ati mieri iri ikoretwo mieri iri ati ni roka eto tugikuragia kana no ikumitwarithia we ithe tiguo gutire mundu tendaga maundu macio manena nene na iguru ni kurema no riu ndungigituika ati ono korwo mwina your wife ku nyumba wirake no agukwiraga your neighbor kiria maragurire ni aragurire ni wonete ngari njeru we wako na range baba Alex wale wako menunua wako na Evoque na hiyo gari wacha nikwambie that's my dream car is my dream car ndio mwitoro ukaimoga dio gatahiko gacoka okoro imuru ukamwira imiaka ike ni zalinoti yanyu ya uja zalinoti yanyu na mataa mationaga nora thambirwo ni mwanake ururaga Kiambu matawa wacha nikoshe sample uone vile inakaa yo mataa riu nirona wega ndiraigua to ngimiendia yo nei bau agurire Vogue ena Range Rover Vogue kana na 2024 yes adiramenya uri eretwo ukira gokara ukarigwo na guku thutha kaniri matawa wona gatari raini ciekuo yes ithe ndukuona ni warakwira you and neighbor hau ni aragurire ni ugwika ati ni ukurakara ni ukumwira riu reke ngwire atiri wacoka kugweta ukahike ku ethi ukahike ku anda wacoka wakugweta ngari gukwanja ndiuriri ni ukuona ayo gwetha ngari ndi toroni tamaka kwina kuma twahikania no turana ngari ino emwe kuma twahikania na haigo wanjire ndukagurira gakari niki utari wigurire ndugita tu agita no kugurira gakari mbeca ru ni kugurira maraguru mara gift hingo ya birthday mao ukamwira mbeca ru ana ni ciahiririo mbica cia andu ona ro wigwatire ketutindia gwitira ati mbica icio netwo Kenyatta gani urakarite kurakara tondu mundu ucio ni ucokagia mundurume thi muno kundu kuraihu muno tondu riu ukoragwo wikarite ti ati ni guthura uthuraga iguturagia garage ati kumicenji no na rume matakiendaga kurio ngari iyo ni iriku aca mwi wa kaguku-ini kanyu kauris mutumia arakuria kakuremire ngari ingi muthemba ungi ngai iyo ni iriku nayo ukamwira ni iretwo BYD ate bido ale munyama ucio ni munyama na nikio tararuruma aigua uri okirite na kaito niguo kanegenire igo namba cia mndu awaya na makaniko othe gutiri otari gathirite nginya kaguthaga poti huru gagecenjia ceceni yora gathirite iceceni poti huru ina kuria ri kaimba kamembe ukaigua karuga kundu ku ugeragia ukahuhiriria nigetha gaikare arakuria iyo ngari ni gani ucio ni munyama no kuigua kuigua tariu iyo no tutwarane nayo na ikuru ukamwira no tutwarane nayo bata ni tume tene we nayo itherũ we nayo wakamau wena tugutwarana nayo tu bata ni tume tene etukinyira haria he mochari taisa itirũga megio nginya nĩ borithi bara we kira we ta hende toiro kũyaga cia kĩndĩkĩ akwĩhora ngari kuna andũ anajua hizi mambo arũme matikenagio nĩ maũndũ macio mũno aca ona to mũtumia
ona mundu wothe umukuite na ngari yaku muhete lift ambia ukuhe ambia ukura horo wa ngari ingi irahituka iri njega gukira iyo yaku akurore ne thiini we uringi we ndari kana ona akorwo ni ari acagurire guthii na yaku mwe hau nake wewe wagikwira reke ngwe nona new model eno iyo ni nguruki ino yaku ni cc cigana ino ni cc cigana ndikinyuaga muno eno ino ndikinyuaga ukire na yakwa ndure handu mwirite kira maguta Watu kira na yakwa andu othe nimakwenda bamenye uria arume makoma maholdite kindu gitagwo ngari na ngoro yao. It's part of their life. Yes, no koraga ngari ici muistre ikoragwo iri wa vici cia arume acio cia thuri acio na to uguo. Yes, ngari yo ni umitekagira kia ni uramenya we by the way nduri covered na yo ni uramikava ono kono third party ikorwo inayo ngari yo ni wona ni ani na maguru na nduri kitie school fees ukapa kamigurira maguru macio tondu kainge na kainge ngari yo ni yo prestige yaku hariwe ucoke kuwe kiria hau mutumia waku agarathi aikworotagira ngari ingi aikwiraga ni manona Range Rover ma iria ngai wa matuini ikoragwo na maboyo guku guo miena ni Range Rover ka ni ndu ni Land Cruiser kamwe ni Land Rover ino njeru iyo niyo nuoneo ni reke ngwire ihitukaga ugu ngai kuruga maceni ngaigwa kunyire wothe munyama ndio mwithe ino wa Dualis withiro wa Dualis ndio ndo icio ni ciarakoya. Yes, ageke uguo gicokanire imwe hamwe na family yanyu ukihike kuu kwa mundu cio Land Rover mukagure Land Rover raumire njeru mukagure ni mamenya ngari icio mbeca iria ciumaga ukigura ngari na milioni 40 ni arapia gukombera nayo na we haha wina na kiumia kimwe mutirite healthy diet yetu healthy diet. Yes, kuindo mwagite mutirite nyama ndio kuona acoke akwire ati hau ati arakoganira horo wa ngari ya milioni 40. Yes, aikwiraga ati unaona ile Ford. Yes, Ford Raptor nuona kiford kiregethia na mundu wa Texas Ranger nyona gikarire the wega gikaragira wega iyo ngari by the nyona kuhuria iyo reke ngwire kumikihinya uguo njigwa ndainaina na nĩ wa wife ingo mamenya ayo ngari irenda milioni 10 yes 10 million yara kuhoro ayo na hindi ofengi ni gukwandikire ka message ga ukwira no ukombe nayo ko mundu mukigu agira kwira atiriri ati ni tugwitikiretie no ukombe ngiri 40 agia kwa no tugwitikiretie no ukombe ngiri 40 limit yaku ya gukomba agara kuhoro angano cia ngari ya no it's not fair. No, it's not. Ati ukira mundu hau nake arathia akiruragira iria ngari iria ingi aikwiraga ati unaona hizi magari zinanga numbers especially hizi numbers za nini za mbele. Yes, hizo magari ni minyama by the hata kuna huyu neighbor wetu wako hapa hiyo Mercedes yao waliniambia by the way iko tuned na AMG. Yes, kama ule AMG no ti Anthony Maina Githiji wadu wa AMG ngano icio keo ni ciana ciaku ni njaga uigua ari kiundu marenda o achieve. No mutumia unata agucokia thi ararigwa atiriri ko ta thukumaga we ko thukuma ugitwaraga mbia ngiri maguo kumenya arume ni mari ikiro ta marungo ta makegwa meikiro reke ngwire ngari ya milioni cia kinya 20 ri. Yes, ngari ya milioni cia kinya 30 tondu arume no marakigura ri no menye mundu ucio ndaguraga kararire aca na tie emwe mucii guti mundu guraga ngari ukaigwa tio ni emwe mucii ati na ndaragura tondu ni endia kindu aca tuigwa ati arendirie mugunda ati nigetha gure ngari taragura ngari akora ngari yaku wa milioni 10 kaige mecio ndikora ngari emwe aca ngari akinya cia milioni 10 ti muci wa gukora ngari na riu inyu mwene ona nginya muthuri akirega akiuria angihota atia ona akia kugurira kario kanini muico no karora micio ngari icio ni ciendagio nigetha mwathie matatu-ini gutiri kindu mungikompea aca mwe matatu-ini harigite ngari emwe ni ukoraga ko mama
nendio nduri wona wa niriganirio muko regi ata ndo agotinda mukigia ndo mutumia ri arenda guthie nayo nawe ni urenda guthie nayo mukahita ukagora ati ni ararehe ngui muci kana ukoraga mbioire na thie tondu acaimirio gataimo guo kira tene au magucia naki athie nayo nawe ugukirite na mihango yaku kamba gwetha cabi ukarigo ciiko gwicoka kuga wa mure wakira ne umire he ni maguthia akiama na matiuma maikare no ni makora kura maguthiaga ri uraga thimu we stano weko ndikire hake wanja hangara mwena wale hau hapa kirodi ithu toka tora biashara kwendia mukuri ucio no ararathira mitakaya wira arutite muno ndu niwe watuonirie wira ucio guku areke guikeria mbica ya ngari ya kwa unyendithirie ni sawa mikie ugo acoka wira atiriri icio wira kwa atiriri riu ino kuringana no gwe hana ri ndingende koguo no reke twambe aboka hurithie rangi ukoria kuhurithia rangi ni mbia ciga agatigire mbeca nyingi tukuhurithiria emukire kuhurithaga yara naraithia kugura na 15,000 tondu gakwendia tucoke tugatware baza yes uhuragirwo me baza stano no urakuhurira alo ego gotikarite ona ni ramenya uria kuhana no ndi na customer watuite haha wamwirite mana na customer watuite urendia ngari muti uja kugiana na your wife mucemanio ru ni uthire mutu wakira na muthoni ugu akirite ni gwitukirire ugicokia atia togicokirie na githongoria how does that concern me ugicokia riu tungiambiriria debate iyo ri no yage guthira no ithire kuringana na uria uthira no ithire kire mbica igicoragwo ri andu aingi ndui no mikora nugetha mendie mbica ici muno mbica icio nyingĩ rĩ we no wakwiria atĩ nĩ cia Jesu ona mbica ingĩ andũ aingĩ macurĩtie kũmĩcia atĩ nĩ cia Jesu mostly nĩ atĩ rũrĩrĩ rũrĩa kiumĩte to gũkĩhenio andũ mahenagia rũrĩrĩ rũrĩa umĩte rĩ nĩ rwarĩ rwa gĩkonde kĩu ona tareke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ mbica nyingĩ wonaga cia Jesu icoretwo rĩ cia Kristo rĩ they don't depict him at all yes tondũ mahinda macio Jesu akĩrĩ gũkũ thĩ rĩ na nĩ tũkĩũĩ aciarĩtwo nũ rĩ na githĩ ndũgũkĩona gũtirĩ hingo tariu ngũria atiriri tariu we mwina nyina wa ngariri no muciare muhindi ati kana kaumia thigeka muhindi aca te nginya gera njuire ya muhindi aca na Jesu muthungu aumire ku o muthoni acuritie gwake tole dai imagine no ngia muthoni ako la geturia ruta kenda turagia maruha gugu ndari kibisa kinene muthoni do you worship but you have a picture, a wall hanging of Jesus. Why? Or Mother Mary. No, why don't you have it? Because it is not part of the art that I admire. Aya ndũngĩenda atia Jesu wadimayaga yao ya wasibo wa ng'ombe mau wadimayaga atia kwa ikondo wadimaya Jesu akwena mbica araira nyumba wina mbica yao tata toya microphone utire wina mbica yao ndina imwe yao iria huthagira ta background yakwa ngika videos na ndina ingi ya just a leaf ukugo basically kugundukire na ya mundu na ya mafu ya nguragia nduri mbica ya mundu no na ya kwasa ate yaku ate ati nyita ndio kwa mahuragwo mbica maka frame oneo ndire yaku ndu frame ite asa ndire mbica yaku on your wall ugiuka kwa ndukimenya ni gwako mundu uko ni hindi ya mau agirika kunia ore ongedagia mau kuria mari kuria muthungu rwenda kuikara ta njonjo muno
No, you should have a kid with a bisayaku. Yaki. In your house. No, I don't see the need. Nani worried. That bisaitire goro. We get over him, Jaga Grita in your go. Asadiri. Canary printer go the noa Asadiri. Yeah. Because I go here to Avatara Modo. Itoldre no ni mundu ni agikura heo kone on a special day. Taru driver kwena thigo kumune o mweri emwe. Kwena thigo yokite. Ni mweri emwe. Aga. Yake. Nere kumudoni. Ne Kenya ka ne yake. It's an international one. It's our girlfriend's day. The girlfriend's day. Ne agweka ate riu. But don't it are girls celebrating their fellow women? Akwa ya maratutara. Atiri hadu maratutara. Maratara kile. But you know. Eventually to roll down to the man. Yes. Yes, ni mona ga kaundu ga kure story wega cokerera the other gender. Niona ndia kemaka. We urecire Jesu ari wa kareriku. Osi black or white. Na nwete kitiene kwa ni kule Jesu. Eni. Hana ta. Hana ta. Ya. Kogoro kagae. Ile ndio mimi na muya. We atiriri kogo hindire oruraga guku the hana gatawe. Rĩrĩa Jesu oruraga guku the hana gatawe. Hana gatawe ndari na kiro icio wenda. Akuni ko cie nini muno. No, trolia rĩrĩa Jesu ari guku thi. Esi ari wa kareriku. Hau gatagati-inĩ. Gatagati-inĩ gake na kĩ. Chocolate na white. Nĩrĩkũ. Chocolate na white. Tondũ ndaigua tarĩ indo igĩrĩ cingĩnyuo. Chocolate na white kami. Wa tarĩ indo igĩrĩ mũndũ. Angĩkĩnyua. Nonyo ndwara twarerirwo ri ningiuga mono mbica ĩrĩa ndĩnayo meciria-inĩ arĩ mũthũngũ. Yes. Okay. Sawa. Sawa. Korwo arĩ mũthũngũ. Mũthũngũ ti gũkiuga ahanaga tau. Nduga tau. No ti mũthũngũ wa mũthũngũ to ũkoragwo gũkũ. Thiĩ wethe ũrĩa andũ tũmetaga the Near Eastern. Yes. Wethe ũrĩa mahanaga then. Na maticenjetie mũno by the way. Aca maticenjetie mũno. Jesu gũciarwo gwake tondũ agĩciarirwo haha rũgongo-rĩ. Haha Bethlehem na matũra macio marĩ oho-rĩ. Andũ acio-rĩ o ta ũrĩa Gĩkũyũ tũtacenjetie mũno nao maticenjetie mũno. Kareo yao. Ona ũngĩrora nĩ ũkuona kara ya the Near Eastern andũ acio ũrĩa mahanaga. Noguo arĩ. Ũguo raiga ndarĩ mũthũngũ pase. Ona njuĩrĩ wonaga ekĩrĩtwo atĩ ĩkinyĩte na gũkũ. Ndarĩ. Nyoraga ona toko wa ina njuĩrĩ tere ya hakimu wa gathiro. BBC ya bori. Borogoto cieboto. Andũ acio arorĩrĩ matiarĩ na njuĩrĩ icio cia kĩrĩa. Yes. Nĩ cia kũgwĩra. Saitiarĩ cia kũgwĩra. Ona ũngĩrora ona ũrĩa mũndũ ta Ibrahimu acoragwo. Tondũ acio by the way acio matikĩrĩ atĩ mwĩkĩrĩro ũcio mũnene. You'll see matiarĩ na njuĩrĩ cia gwana gũkũ. Tarĩu ona Netanyahu-rĩ orate njuĩrĩ ya kũgũ. Asa. Those are the people. As you know, right? Nigeria ya Kristo ndio wachi. Those are the guys. Do they look like they are white? No. No. They are not. Anita. And those you men are Saudi Arabia. They are not blacks. Yes. No mati whites. Yes. Na nikio it was very simple. Mũndũ gwĩtwo Mary na Joseph. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cioragagwo rĩ. It was very simple for them even kũingĩra kũndũ gwĩtagwo Egypt. Ũngĩona Egyptians ũrĩa makoragwo mahana
Anyita they are closely related na andu acio a Israel na no it was very easy for Kristo guthie kwihitha ku na ku no ri ungirora mbica nyingi iria icuritio ni idol worshippers thiini wa mĩciĩ yao ni Jesu na robe na njuĩrĩ ikomeire na guku na maitho ma blue na maitho maria makona kiria na materu na kwa andu mainamagirira mbica icio no kona ni ahoya muno ihare ona akagia mĩcumaa ni akitie mĩcumaa ucio ni idol worshipper Bisa tikuheo ni kwenderio enderio kanitha-inĩ kwao we kambuni by the irutaga wĩra wa print mbica icio yes because ni part ya the hidden truths yes maundu maria we uteragwo no tatindanagira uteruo na kwira mundu agwethere mbica iria ngikorwo ekwiriirie Kristo muno ri ya mahinda macio ri you know uteruo ngira mundu wakwa nyukuria mukurwe-ini to be very hard for them to do that no anyita no ri ni ukorate akienderio mbica iyo ri ni akumiakiria mĩcumaa iri mwana oneno mwana uyu na ugage ona taru ndagiciro na andu ta kuria wa thogori-ini mari mbica icio mbica teo kuria thogori ndangega ugatore kiro kwa thiini wake ona andu aya nona ndamoria nikinyete nako anikitire mbica ya kiria ri ya Jesu ri ana create ya ucio ni muthungu muthoni nire tigwo ndagikwira atiriri some of these things okay Bible category kadiri handu yugaga Jesu uri ahana no ona gitumi gya kwa gwikirira muno ri tondu na wa andu a hindi yo ri no moikaine ungithoma ibuku ria Isaia ni riugaga ate ona ni okire I think it is Isaia 53 around there he handu igwetaga wega muno ikauga ahanaga o ta ithue wanyita na no ke tutamwikirire na tukiaga kumwitikira tondu ahanaga o ta ki o ta ithue ahanaga o ta ithue wanyita meaning ni kuga ate ahanaga andu a hindi riku andu a hindi yo ndari na exception ahanaga oro ugu ariu riria ukiona riu andu amwe na nikiuria kiuma kiega muno that was a very nice question tondu ringi na ringi andu marathie magikinyagira ugi tondu there is a lot ni kuri andu ingi muno uiguaga especially andu angi njigua na guku South Africa who claim na maga claim ati Jesu ari ki ari mundu muiru iyo na guku tukiui andu amwe mathiuruka maigani mathiuruka kirima maigaga Jesu ari ki ari mundu muiru was a black man anyita riu koguo ringi na ringi no gukiaga undu ucio wa gukimenya no tari muthoni na githe ndwakimenya Jesu uria ngikorwo hihi ahanaga ndahanaga ta no ugu ona ugu riu na ninge gwiciria ona thina ninge thiini wa teaching iria ni undu wa makanitha gukorwo andu makienda kwi identify na Jesu uria marahunja kanitha-ini ucio ri ni o mundu ariugaga atiri oko ni muthungu wina kanitha gake ri ariugaga Jesu ahanaga ta ithuĩ ndungigika atiriri nduri wona nginya mbica iria icoragwo ona ciatumwo me hamwe Judas akoragwo muiru tondu urenda kunjira ni mundu muiru ucoraga mbica ici tondu wakunya na ire Jesu ndurona nginya ugikura ona hindi urakuraga mbica icio cia kiria ri cia the last supper ciakoragwo ihana nigo ciakoragwo ihana tiga ni andu kunegena ri Africa cimakiambia kunegena no mutingigituika ningi ati murigicoraga mwacoraga angi mugekira Judas ni mundu muiru na ario wa kundu kuriku ario wa kundu ku he was the black sheep no anyita koguo adepictagwa eki mundu muiru ni undu wa thungu acio gwika atia gutunyarara gutuhuthia ithe tiguo gutwagira kiene ati the last supper he mbica icoragwo na ni ciangenagia muno na ni woragia mundu wothe akamũria rĩu haha Judas no uria maikare na ni urona kwanja macoragwo maikarĩirie guoko uyu na ni muiru na mesia maingi atene andu amaikangĩtie tũmĩaka rĩ mĩaka ona rĩu thaa ici ĩkuo na kamũndũ karĩa kangĩ kauga ndendirie na credit ingĩmera keho karĩa gekaga atĩ I sold in credit. I sold in cash. Bisa hiyo maguo marute na mate because ti bisa ira depict the true
nature ya maundu uria mari ona hindi yo. You just throw them away. Yes. The Bible ndiugaga ona Jesu ari wa uraihu wa fiti cigana. Asa. No ni takuga ati tondu aciaritwo mundu wa mahindoro macio na ndari no tiganu nao ri. Then ni gugikwira nakwira atiriri, don't go deeper. Utinda ugietherera maundu meyonanitie. Which are there. Tondu tari ugigituika ati kwirwo ati mundu ucio aciarirwo Gikuyu-ini ri. Ndi ndugukiona. Kwambiria gwiciria agikora hana atia kindu kia muthemba riu ta ucio. No riu ngagiciria no wega tondu uri okuriti uguo ri ne kuriti ukiuria kiega no ni nyonire ni ngararia arenda gwika atia kuhanda au orire we au mananja yake ni we ni muiru no ti muthungu arenda kuria no nigetha uge ni muthungu ni agakurie no akoire ni muthungu mathaa megete mathiange no kwi maundu maingi muno andu magukorwo makirora. You have to also to look at kindu twitaga the historical context ya mahinda-ini macio. Thirikari ciathanaga atia hindi iyo wakoikeire atia hindi iyo Jesu ekaga atia no ni amamathaga ni thitiguo kwari na group ihana atia tondu maundu macio mothe ni maguteithagia ku understand even the biblical narrative itself. No riu thina ni ati ungithie ona ukore mundu uthiete kanitha miaka 40 umurie Jesu ahana atia we ngoagia atiriri nekaga ni kuria kiuria kiu undu ucio randeithia atia no honokio wakwa na already ena bisa kwa Kenya basi uri ida ni pastor wenda iyo kanitha-ini bisa iyo nyingi. This is not the truth. Rocio matiahana oguo matiahana oguo na harugongo hatire andu me maitho ma mburu asa na bisa icio the nyingi gorogwo na maitho ma mburu na Jesu anyitite kaburi na muthigi ni undu wa thai na nderi tari well kept uthie mundu tokaga na mbica yake ya Kristo uria angiciria ana no nawe ungienda kwendia kono we urenda kwendia ri nithi ndu utonginya ugithondeke mbica njega na kiria andu aingi mena kio thiini wa mitwe yao tari ndu ngithie ruraya kwendia mbica ya Jesu e muiru asa kana hana andu acio mena metagwa ISIS aya kiria erio ya Iran na Israel na andu na kiria me tondu iyo nio uguo niguo akihanaga ati utuike ati ndu gucora mundu tocio coke uge ati mbica tayo ni kwendia America ti mundu ukigura maririkana itagwo September 7 ka itagwo September 11 maririkana gutiri ukigura kana mucore muiru ati ucore mbica ingi ciothe ati atumwa Jesu ni iru ucoke wikire Judas ye mweru matingigura tara kwendia na wewe na mbica tayo gwaku na othia hau gakimeakiria kando ukihoya ayo ni indo cipi miruti omete ruta ote wona maundu maku makihinguka maundu make makwambite ni kuhoya mianano biashara yako itafunguka, magonjwa yatatoka kutoka nyumbani mwako, enda utowe na uchome. Anema kidaka wako wapi Asha wako wapi? Kila mtu apewe hiyo picha, uende ni ya kustiki kwa kitanda yako na kwa mlango yako. Ako ndo twathie twina tukinegerwo karatathi ati tukaige mito-ini ori agatigira kuu ni ani agakundi muna na goku tethi ugasitiki muto-ini ori ri ati nika ati maandiko macio meho ni mari gutongoragia wono ni ikare amenyete na ni wega gwitwiragiria maundu to uguo ati gukiraga ati ugokira tu na Ngai ni akuhete kindu gitagwo hakiri nyingi cie thiini wa mutwe waku ona wetikira o kidogo gwika atia gwitwiriria beyond because it is important gwitwiriria beyond tondu after all ri kai mwaki wakagio niki ona githaka kagicinagwo niki githika kara wambiriria kuhea na kuu thiini ri no ho ri menya the truth because after all ndagwiria nangikwira in this world kira gakuguna ni kuria ciuria ask questions ona wahunjirio ri uria kiuria enda kumenya beyond there, enda kumenya the church history, enda kumenya uhoro wa Kristo we mwene, enda kumenya ugiriete because maundu maingi mathiete na mbere magatitwo nigetha mafit wendi wa andu mathia magonyete uguo kahora nigetha mafitike wendi wa andu we're getting it so sometimes ni wega to go just beyond ugathie beyond ukeuria
kana hihi uguo niguo kanema kane atea thie we urio na makanitha gwatuikire ate Jesu atigire kanitha omwe ithe tiguo gwacokire ate gukigia na kanitha witagwo helicopter yes na atigite omwe kanitha mutheru kwagire na kanitha witagwo helicopter It's good to ask such questions. Yes. Tondu maundu macio no mange kuguna. No gatiga gutwika emotional. Uriria watwika na maundu religion. Yes. Wati gutwika emotional. Gutwika waiga maundu hatari na emotions. Wikare be ati witikitie ati this is the study. O niguo ndirenda gutwiria. Nuko kana aja nyingi. Yes. Na ni Ngai ni agugutherera na ko heke ndugitagwo guorio. No riwo kana emotions. Ati anga tondu anga cucu wanyu ari akanitha ucio. Ukanyu ari akanitha ucio. Wena ya gawa kwa abatithĩirio kwa abatithĩirio o thoka ukionaga ukiwa Jesu niki ni muthungu Jesu ni muthungu ari muthungu njuĩrĩ ciake ikomeire gũkũ ena nderu citari wero camp na maitho ma blue na ekagira marobes na ona nyithithĩtio kaburi ukoria nyithithĩtio kanini uguo niki kagondu anyitithio ni mundu na ni mundu ukire na meciria magana tikuga ati mundu ucio aracora mbica icio angi by the way na macorete na mageka maundu manene kanitha-ini, they are not even believers. Yes kwi makanitha makirwo ni andu twitaga betagwo ki Freemasons. Yes ni tuli makanitha even here nwanyita makirwo ni andu twitaga the Freemasons mayukana magikira kiria ciao kou mbica ciao kou thitiguo ungimenya ati Jesu unyitete kagondu kana acorirwo ni mundu witikitie Jesu kana ucia ni mundu wari wira kana ni uria wonaga video-ini thenema-ini uria wa thenema-ini no ucio wa thenema-ini by the way ucio nginya guku andu makuire mbica ciake andu aingi nio makona mbica ciake ucio wa thenema-ini ona he undu etagwo by the way tugwetha ritwa riake uria wa actor I think it is the Passion of Christ muthuri ucio nginya he kundu athire akiuga nie tigai kuni watch tigai kungurira riki tindie Jesu mutikagure rĩngĩ rĩu andũ marenda kũgũrĩra mabieso maeko tondũ nyamu no gũka ĩroka ũkĩaria emotions no you'll know a lot ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno etagwatia mũthoni Jim Caviezel nĩwe ũcio na we nĩ ũrwamuona mbica ĩyo nĩ ũrwamĩona somewhere. Yes, that iguo. It is there everywhere. Yes. That's the man. No, na oyu. Utagicoka unjire atiri Brian Deacon. Ugicoka utuike ati ugicoka utuike ati nuona mbica teo ikwa mundu muciiri ukwa kumiona na uminamirira niki na wicirie niwe Jesu tondu riu maundu maya andu itu matangithomithio ri ukora no gutociendagio guku taoni ri muragura picha ya Yesu picha ya Yesu ni 200 picha ya Yesu ni 200 na kuredo mathia to the extent nginya kumikira frame ugathie nayo no ndramenya ti mbica yao ti ya Jesu ni ya Jimmy Caviezel niwe ucio wi hau na we uri meina magirira no gacoka kamwira kwa irio ciaku cia o muthenya ndetago kwiko irio kwa mbica yake njoka kanyumba gwaku mbica yake njo igĩtagwo ku nyũmba nĩ wega kwĩyũria ciũria ici tondũ maũndũ maya mangĩ tũtiũĩ kũrĩa maumaga. Read the Bible very well nĩgetha mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ Jesu gũtuĩkaga ahanaga arĩ na njuĩrĩ ciathire ciaikũrũkire apart from rĩu maũndũ marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Revelation gũkũ ũngĩ haha kĩndũ tũragĩta the Gospels no wega mundu athia turorere agitwire atiriri ari muiru ari mweru ari wa haiti iriku ari mutungu kana hanaga atia eyundu cia muthemba ucio it's not the Bible is very silent. Ya didi horo wa kindu itagwo appearance yake. It was not important manyita kiria kiari important thiini wa kindu gitagwo ministry ya Jesu
yari o uhoro wa salvation. That was the most important thing. Na gucoka gugitiga riu kindu gitagwo wathani wake na kurehe kirikaniro kingi kieru. Kindu gukiona mama angia kana ari muraihu kana ari ne athuaga kana ndathuaga kana macio ne ithahia no there matiekerirwo. It was a very good question ngikuretio ni muthuri ucio. No ni nyonire haria kugerete o egukite haria hakuga Jesu ari mundu muiru tondu no ndikimui wega. Yes, he was a black person. Ari atina gikonde keiru. He's never said anywhere. Hihi ni no oimo nakata he muthuri wirigite kuhuruka. Na ni kindu ta miaka 3 uguo mihituku muthuri ucio agika atia kihuruka nere aiguaga mahuruka unexpectedly. Wanyita no ari muthuri wa kanitha na thini wa kanitha ucio wao ri ni mari na group ya empowerment together plus investment. Koguo ni manyitanite athuri maiganona thini wa kanitha ro ucio makambiriria kindu gitagwo an investment group. Na yao yari ya kugura ngundu na ni makiambitie kugura ngundu na ni magurangite ngundu we na makigura na ngundu maguranaga ngundu magacoka mageka atia magatinangana makauna na wega. Riu haha oka gukuira ari muthuri ucio ri ni mari mugunda magurite na Ivasha kuria wa mwena uria ugerete na mwena uria wa mai mahiu ni magurite mugunda ku na agaikorwo ati ona ni marikitie kuriha kiria process ire yariho yari ya gutinangia na magitinangia na haha coka agikihurukira ri nwi riu mati wira ndukirugama wira ogikirika na taitu igika atia ikiuma ya muthuri uriku ya muthuri uyu riu ri taitu gugituika ni gukinengerwo o muthuri ungi wari murata wake wa hakuhi agikinengerwo taitu nigetha atwarire ki mutumia wake agitwarire mutumia wake na taitu agika atia agitwara no ri mutumia akimwira riu ri tondu ona ndikwi haria mugunda ucio riri ni urithie gwika atia kunyonia muthuri agikimwira we wana wa bangari unjire riu gutuikaga atiriri matiakirire haha hetagwo mangu agithie kumwonia matiakirire hau accident acha mutumia akimwira reke acuke azoke bekora yu aza ni muthuri wa muheire horo hatari matemo awa aterere mutumia ucio ndari ona muthuri wa kana mundurume wageire gitio muthuri wake ta ucio tondu matiahetukire manguo ni ndeto iria muhete na murume ni ahurukire ti cia murume icio ria riu kumuteithia kuma hau toke atume kuona nemwira nginya andu hena nguku irugagwo wega muno itekiragwo biribiri nyingi arume ora makona wana arume maigagia ndua no nginya kuria maramenya ni ciura theri ciku ore ujorie wagecuka na muthuri waku ria kehurukia reke akonio ni ungi ai reke akonio ni ungi na riu hari handu wina ciurarite ati gutire kizingiti kire ori atire kizingiti no igire ndari ona muthuri wageire gitio murume tocio riu tondu ni ahurukire muthuri ni ahurukire na ti undu wa ukiuga ati ni wiki ino eke ati amwira ri ahuruka ri tondu endaga matemo muthenya ucio ngi ukarikia news bulletin yothe aundu na mathi marenda haraka akegwira yenja riria rikuoma uri iria riangi atibia riangi yes wamoni ndiene gucoka njokete ni wakiona kia ndonera kuria ndi hama nguo nindi ndiraingira matatu njokete haiya rithiora turagiciria umite mai mahiete ni hingo wakiona kia riu gwitwira twirona ithio ni turigithio gatuonie ucio ni mukekwendaga egwetha mutumia wa kuhikio mothe nie ndona reke njoke ogwo na ndwonetio kia kuonio kia ndikihura iga riu ngai ndureke njoke nguhe uhoro muthuri na ndoneka atemo wa mitugo iyo
Ndakajoke, njeterera nĩ ũkanjũkĩte. Aitha ndarĩ mũrata wa mũthuri waku wa kĩrathi kĩa mbere. Hau hatirĩ mũrata hau. Hĩa gĩũka. Hatirĩ mũrata. Gakira akeyũria atĩrĩ, mũrũme nĩ ndĩmũĩ nĩ akuire na twĩ nake haha, ndathiĩ gũkĩmuonia mũgũnda na nĩ ndehokeirwo nginya nĩ athuri arĩa angĩ nĩ monire tarĩ ni twaine na mũrũme mũno. Amwĩrage kũmuonia nginya South Lake, amuonie mũkawa ũkoragwo maĩ-inĩ. Ero kũmuonia tukea harĩa kĩrĩ. Mandi mũndũ macio mothe. Ĩno nĩyo beacon yaku ĩno nerĩa icio nĩcio beacon ciaku. Na mũgũnda nĩguo ũyũ. Na mũgũnda nĩguo ũyũ. Nĩ ũguo nĩ waigane na taito nĩ weno. Taito na githĩ ndĩrakũnengerete. Nĩ waiganĩra. Haya ĩno nayo nĩ mutation. Tũrore wone rora ĩno mũgũnda nĩguo ũyũ. Ũyũ. Rĩu rĩ niĩ nĩngũkĩraraga na gũkũ kwenda atĩa. No wambirie tene. Magĩthiĩ. Angĩkorwo marĩ ma nguo na mathiĩ maĩ maiyũre. Ngoma kũmũria atĩrĩrĩ, mũthabarĩ ta ĩno we nawe Susana kaĩ gĩũkagwo na kĩrinda. Ndũgĩkĩrie gakuo kanini gakuĩ kega. Thabarĩ ĩgĩthiĩ ke. Ũyũ ngire na nguo cia kanitha we nawe ciangĩ. Wĩhumbĩranĩtie kwĩhumbĩrania ta waria. Wainginya manguo njũkithia. Kenjoke. Kenjoke. Keũndũke. Na gĩcuka. Itangĩkaga nĩ akĩonirio mũgũnda akagwa. Gacokire gũgĩetha thuri. No nake rĩ. Katake atĩ gũthaka take kaya rĩ. Mũndũ nĩekwenda emenyerere. Angĩkorwo ũguo tiguo macio timo maũndũ marĩa ahota kwambĩrĩria ũkinya na kuga kwĩra ũguo we nĩ ũmũheire sigino. We nĩ ũmũheire kĩ? Atĩ o rĩrĩa wĩtĩkĩrire tũke. O rĩrĩa wĩtĩkĩrire tũke nguonie rĩ, tũne niĩ ngũkuonia mũgũnda. Atĩ ngũgũra kũmenya ngwĩkwaragĩria ũgatheka. Niĩ ndagĩciria maũndũ mothe nĩ kamiri. Nĩ mendaga matemo. Ũgakĩambĩrĩria gũkoneka nĩ kanjani ndagakĩũragie karĩ we warĩire mũrũme. Ũgakĩraga ũgaicoka wakĩmwĩra rĩu rĩ. Ũrĩa tũkiugaga macio no matemo. No matemo mohoro me mothe. Wona ciahanda thaa ĩmwe nĩgũcoka na mohoro me mothe. Arayara mohoro mbere ya matemo. Ũyũ nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Na rĩu tondũ mũthuri waku nĩahurũkire rĩ, wĩkaga atĩa? Na ndingĩkĩenda gĩtuĩke ningĩ ũikarĩte oro ũguo mabagũria rĩu tondũ mũthuri waku nĩahurũkire wĩkaga atĩa? Gwĩka ũhoro wĩgiĩ kĩ? We ũkĩrĩ mwana rĩu we na githĩ to gũkũria ndĩrakũria. Niĩ ndaikaragĩra ũguo rĩu no nginya ũkĩambe ũhili ironda icio tondũ ũndũ ũcio ndũkorĩ mũhũthũ ũtarĩ wa gũkora ndũngĩũmenya. Na kĩũndũ kĩu nĩkendaga kũrutarutwo nĩ mũndũ kuma umĩra na gũkũ andũ-inĩ. Ta rĩu ona twathiĩ handũ by the way tũrĩaga ngũkũ thaka mũno ya mĩtungo. Nĩwĩrĩte kũrĩa ngũkũ ya mĩtungo? Niĩ thaa ici ndiendaga gũkorwo ona kumĩra mũingĩ-inĩ ndiguaga ngĩenda kumĩra mũingĩ-inĩ tondũ nyonaga mũingĩ ngona ngaririkana mũthenya ũcio wa mathiko. Koguo nyendaga niĩ kwĩhunda ona kaingĩ ũkĩrora niĩ ndĩikaragĩrwo hau nyũmba. Kĩũndũ kĩu no tũkĩninĩra harĩa floating hotel. Au atikĩrĩ na mũingĩ. Atumia marokũhe ũhoro. Marokĩra ũguo makwĩre reke ngumbũrĩre. Atĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa mothe ndanerwo. Reke ngwĩre na coke rĩngĩ akuorotere akwĩre reke ngũhe ũhoro wa ng'ani ũcio wĩtaga mũrata waku. Ũigue ũgaka ũngĩmaka. Ũiguaga akwĩra atĩrĩrĩ ndaneirwo he kaũndũ atĩ ndendaga ngĩhũrĩra mũtumia wake. Mũtumia wake akĩnjĩra rĩu no ndeithirio nĩ ithe wa Karanja. Na agĩcoka akĩhe namba yao ithe wa Karanja nĩgetha akĩndeithie. Ngĩmũhũrĩra ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ anjũririe kana no tũcemanie bypass. Na niĩ tondũ ndiarĩ na ũndũ rĩ ngĩmwĩra nĩ sawa tũcemanie tondũ niĩ nĩ handũ ndendaga ndeithie. Twathiĩ gũkinya rĩ akorire kĩrĩte kinya itho araume Tenera ngeneia cia